Arĩ mũciĩ wake na kĩ nĩ ekĩrwo Kana arĩ mwarimũ. Yes, rĩu kũu ũguo nĩguo kũigua andũ ona makiuga nĩ mara impeach governor tondũ ndareka kĩ. Ndaramareka marĩe kanyamũ. Yes, wanyita. Ti ũhoro atĩ ndaramareka, hĩndĩ ĩyo megũkorwo marorete makauga haha rĩ nĩ ekĩte ũũ, nĩ ekĩte ũũ, na haha nĩ arathũkia mbeca cia mũingĩ, koguo nĩ eke atĩa? Inoke. Rĩu koguo ngwĩciria tũgĩthiaga na mbere, ngwĩciria ũhoro wa mĩaka nĩ harĩkinya handũ hakarorwo, rekei tũtukanie tũkagĩa rĩngĩ athuri aniaru atĩ matikũhota gũthiĩ kũnyitanĩra na magavana gũthũkia mbeca cia mũingĩ. Na mumo. Yes. Reke njũke kũrĩ we Mũnyui. Yes. Ndĩrakĩrwo nĩ Brenda no nginya tũkorwo tũgĩthiĩ gũtiriha. Debate twarĩ nayo na Mũmbi Ng'arũ na Zack Kĩonothia nĩ yakenirie andũ mũno kũrĩa Inoro Radio. Na ũndũ ũrĩa uimagĩra nĩ rĩrĩ, ĩĩ nĩ wega kuongerera ũguo mũroiga one man one vote one shilling, no gĩtuĩka atĩrĩrĩ, rũgongo rũrũ rwitũ nĩ rũthuraga andũ ahũthũ mũno. Tau ndiũĩ ũngĩandĩka budget wega ta Bandi, kana ũngĩrũgama acire ta mũthuri wĩtagwo Orengo, kana athure kana acire wega ta Senator Mutura Junior. Mutula Kilonzo. Atĩ tũrĩ andũ na kamũcemanio twathiĩte na Zaki, kamũcemanio na gũkũ Isiri, tũgĩkora andũ ana kũrĩa rũgongo. Kwarĩ mbere ya 2017, kwarĩ kĩndũ 2015 ũguo. Mũcemanio ũcio, tondũ nĩ twathikĩrĩirie, werĩtwo atĩrĩrĩ, mũndũ wothe tũgũthura na kũrĩa mwena wa rũgongo, minimum qualification akorwo na masters, macoke maikĩrio mĩhĩrĩga. Rĩu athuri rĩ a mũceteti mete ihĩ ciao, mamwĩre, ĩhĩ, kũringana na ũrĩa tũrona rĩ, we thiĩ biacara-inĩ ciaku, no reke mũnyui tũmũtũme kũrĩa. Nĩ tũgũkinya handũ tuge atĩrĩrĩ, democracy ona gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ kũnegotiatwo, tuge bare minimum na andũ arĩa meho, tondũ tarĩu ndageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, no twĩ nake rĩu ũhana Mwai wa Kĩbakĩ ũtarĩ kuma oima Makerere agoka ũmũthĩ tũkamũikaria, nũ ũrĩ kuo ta President Uhuru wa Kenyatta kuma 1997 nginya thaa ici, tondũ tũngĩhota kũrera na twĩtĩĩre na andũ mena gĩtĩo, tũgĩthiĩ gĩthurano rĩ, tũgũthurao. Amba ya mbere njuge atĩrĩrĩ, twambe tũrenie harĩa tumĩte. Tumĩte handũ twamenyaga twĩna Kenyatta wa Mũigai. Ũngĩrora cabinet yake nĩ ũkuona nĩ ekĩrĩte, koguo nĩ tuoĩ ithuĩ rĩ indo nĩ ikwĩrehe, nĩ tondũ mũnene wa bũrũri nĩ witũ na nĩwe twĩkĩrire hau, na nĩ tũĩ tũmwĩkĩrire hau oke athiĩ atũtahĩre indo na atũrehere as much as he can. Tũgĩthiĩ ũguo, tũthiĩte ũguo, tũthiĩte ũguo, ũgĩthiĩ maũndũ magĩcenjagia, gũgĩtuĩka nĩ twakinya handũ nĩ twanjia kũnyitanĩra ta bũrũri wothe. Rĩu andũ nĩ maingĩra kinya cabinet, nĩ yanjia gũkwo nĩ andũ matiganĩte, no mũgĩkũyũ ndarĩ eherwo nĩ kĩũndũ kĩu atĩ president nĩwe ũkũmũrehera maũndũ mothe directly kũrĩ we atekũhũthĩra njĩra ĩngĩ. Na nĩkĩo wonaga kinya andũ arĩa mathiaga gũcagũrana, tiga acio ũrauga macagũragwo arĩa matagĩrĩire, almost 50% ya andũ aitũ mathiaga gũcagũra president. Gũkũ kũngĩ ona mathiaga kũria gũkũ kũracagũrwo MCA ta mũno, ta kũrĩa gwitũ Rwaka, tondũ nĩ ta kwĩna andũ makĩrĩa a kuma kũndũ guothe. Ũiguaga mũndũ raini nĩguo akũragia atĩrĩ, gũkũ mũrenda ũ? Gĩtĩ kĩa MCA, gĩtĩ kĩa woman representative, gĩtĩ kĩa senator, ũkaigua maroranĩria hau. Na nĩkĩo ũrona rĩmwe kĩama kĩongagĩrĩrwo hinya mayũ mũno nĩguo andũ moke macagũre kĩama. Nĩ euphoria. Ĩĩ, kĩa mũnene, tondũ rĩu marona atĩrĩ, ũrĩa tondũ nĩwe tũrenda rĩ, nĩ egũka ateithanĩtie handũ harĩkũ okĩte na njĩra ĩyo. Hau nĩho andũ maimĩte na nĩ maregeire ho na njĩra nene mũno, magakorwo o up to today, up to today he mũndũ ũraigua agĩthikĩrĩria ageciria atĩ acagũra president ng'ania atĩ no ogoka kũmũteithia, atĩ gũtiramakania MCA agakorwo e ũrĩkũ, ona no macagũre o athiĩ ageteithie. There is that talk which is very dangerous talk. Ngauga atĩrĩ, tũtige kũ blame andũ aitũ, nĩ socialization ĩrĩa makoretwo nayo ya mũcagũranĩre. Na rĩu tondũ twĩ Inooro haha nĩho tũngĩhota kũgĩa na kanya ga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, MCA rĩ to mũndũ oro ũguo agũkĩra atĩ nĩ okĩra ũguo na nĩ anjia gũthiĩ na bara, rĩu we nĩ wamũtua MCA tondũ nĩ arathiĩ na bara na njĩra ĩrĩa egũthiĩ nayo, kana ti mũndũ ũrathiĩ akurumĩte ũkaiga ũyũ nĩu akomete ũguo na ngara na mĩnyonyo atĩ rĩu nĩwe ũkũndeithia tondũ nĩ mĩnyonyo. MCA arutaga wĩra ũyũ, na ũngĩaga gũcagũra mũndũ ũraruta wĩra ũyũ rĩ, tondũ no ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ njamba ya wĩra, we ũrutanaga magego, no ũngĩheo wĩra wa kũrutana maitho kana gũthondeka na maitho, ũngĩaragia na mũndũ ũnyitĩte ritho rĩake guoko, tondũ we wĩ magego nĩ kũrutwo marutagwo. Koguo ti atĩ nĩ gĩthomo ũtarĩ nakĩo gĩa kũigana, wĩ mũthomu, but ndũnamachĩrwo wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa. Ũguo o wĩra, ũkĩruta o wĩra o na gĩtĩ. Mũndũ O wĩra na Itĩ iria mũndũ. ithano. Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, tondũ inyuĩ nĩ mũĩ andũ aya rĩ, mwambe mũmenye seneta ekaga atĩa, nĩ atige managĩ, nĩ atige kũmũhenia. MP nĩ atĩ ekaga, MCA nĩ atĩ, tarĩu ũngĩũria mũndũ wa kawaida ũmũrie MP ekaga atĩa, agĩkwĩra aheanaga CDF. Nothing further from the truth. MP ona ti member wa committee ya CDF ĩrĩa establishwo nĩ CDF Act, nĩ CDF Act. MP akoragwo committee-inĩ ka oversight getagwo Constituency Oversight Committee. No ũngĩũria mũndũ rĩ, oĩ tũrenda mũndũ ũyũ nĩguo atũhe bursary, ona makĩendia maugaga bursary ngekaga, bursary ngatwaraga, nĩ maregire gwĩtĩkia bursary nĩ yao, atĩ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩ make that decision na maka communicate na committee ĩrĩa ĩkĩrĩ ho ya CDF ya constituency. Ngauga that ignorance, na unfortunately nĩ twatwarire function ya public participation thĩinĩ wa katiba, nĩ twamĩheire schedule 4, nĩ twamĩheire counties. Ndigwĩciria he maũndũ maingĩ marekwo, nona nayo IBC no mĩnyonyo, ona akorwo nĩ Ĩkwenda twĩre ũhoro wa IEBC You know, nĩ kĩ ĩreka? IBC rĩ no mĩnyonyo, tondũ na IBC nayo voter education nĩ very important, na voter education ndũngĩra andũ atĩ mũndũ athiaga gakanja haha, that's not enough. Nĩ gũkwenda gũgĩe na expansion ya rĩrĩ, wathiĩ gũcagũra ũ, ti kuga ũcagũre ng'ania, but what is this that these people do, nĩguo rĩrĩ ngĩũkĩra rĩ, ndĩrokĩra ngĩmenyaga ndaga gũthiĩ gũtik ithathatũ the proper way ciothe, all of them, then there is a problem. IBC nĩ managĩ na drama, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Marũgamĩrĩre gĩthurano. Chebukati rĩ, Chebukati rĩ aratũraga na commissioner erĩ angĩ nake, na he mũthuri ũyũ nĩ aririe wega uga atĩ president no ũracevire mbunge. It is even worse than that, tondũ can you imagine commissioner acio amwe maveta, acio ana mavetagwo nĩ National Assembly, ko National Assembly nĩ yainũkire, gũtuĩke nĩ by election irekwo, mũndũ athiĩ igoti na ige commission ĩno ti quality, ndĩ na quorum, koguo ndĩngĩkithia by elections icio 290, tondũ ti gĩthurano general, nĩ ĩtuĩke ndĩngĩkithia, na ona ya commissioner mandĩkwo nĩ IBC matingĩkwo vetting tondũ National Assembly ĩ mũciĩ. We would be having a constitutional crisis today. Ngauga mũthuri ũyũ wĩtagwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩ wisdom ya nene mũno. Anyway, ndikwenda gũkĩria, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ rĩu tũtige kũma blame. Kanitha citũ rĩ, nĩ igie na ga session ka ndagĩka 20 kumanagia na rĩu na mĩthigiti na kũrĩa kũngĩ, arĩriai, you have, nĩ makorwo na andũ a legal, ona akorwo nĩkĩ, ona andũ angĩ activist moyo maũndũ manini magĩkonainie na mawatho, thomithiei andũ maũndũ maya, ona akorwo nĩ copy paste ũrĩa mandĩkĩtwo, reke andũ manjie kũgĩa na idea, to kũmera atĩ mũtigacagũre mĩkora, mũtigacagũre aici, mũtigacagũre ng'ania, nowe harĩa nĩwe ũra host aici na mĩkora na andũ arĩa angĩ othe. Okay, nĩ njũĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũhe mweke waku ũhoro Naikuru gũtuĩka city, tondũ we ũgĩtongoretie kũu city-inĩ rĩ, president nĩ egũkorwo akĩheana charter kũrĩa Naikuru. Naikuru yatuĩka kĩ city nĩ ndũ? Ũndũ wa mbere, nĩ ma ũmũthĩ nĩguo Naikuru ĩraciarwo kuma municipality ĩtwo city. Na gũciara ti kuo- Na mũthibarĩ. Kuma mũthibarĩ nginyagia nginyagia Na city. city ti town. City nĩ kũrĩa tũĩ atĩ nĩ maũrirũ na maũndũ mega Atĩ kuma mega. kũu no gũthiĩ kwa Ngai. Reke njuge ũũ, gũciara ti kuo kwĩ wĩra mũingĩ. Nĩ kũrera. Nĩ kũrera, na tondũ ũmũthĩ nĩ mekũheo na celebration nĩ nyingĩ, ũndũ wa mbere criteria nĩ marahotire kũhĩtũka, population nĩ ĩho na nĩ ĩgũthiĩ na mbere, kwanza andũ aingĩ nĩ megũthiĩ rĩu kũgũra mĩgũnda na kĩ. Wa kerĩ, ũngĩgeria kũrora Naikuru position yake rĩ, nĩ handũ hathaka mũno, maria mekuo, park nĩ cinyitanĩte ona city o ta ũrĩa Nairobi ihana, na kwanza to ĩmwe, tondũ nginyagia wakĩgeria gũkĩrora, haha hangĩetagwo atĩa haha ũguo tũthiaga? Naivasha. Naivasha, the same. Naivasha. Yes. Taita. Yes. You know. Rĩu koguo rĩ, nĩ city ĩgũkorwo ĩ njega mũno, no niĩ no hote kũhoya mũno gavana wa kũu, ũndũ wa mbere ete mũndũ wake wa planning kana department ya planning, either nĩ gũkombora kana nĩ kũhaya consultants a planning, meke geospatial planning proper, mahote kũbanga wega piũ, tondũ kũringana rĩu na nĩ ũrĩa maraheirwo ĩtuĩke city rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ marahota kũngania kĩgĩna kĩega atĩ no mahote kũrũgamĩrĩra infrastructure ciothe iria ikwendeka, bara, na nĩ bara njega o ta ici cia Nairobi, tũtikone atĩ nĩ kabara atĩ ngari cia gũthiĩ na mwena ũmwe ireterera iria ingĩ nĩguo ciĩke atĩa. Wa kerĩ, angĩkorwo nĩ siwa, gũkorwo nĩ ĩra function properly, angĩkorwo nĩ maĩ mega Maĩ ma matheru. kũnyuo matheru, angĩkorwo nĩ kũngania takataka, angĩkorwo nĩ thoko. Thoko Matatũ. Angĩkorwo nĩ kũbanga ũhoro wa transport, public transport, no nginyagia ũbangwo wega piũ. Na rĩu rĩ, ti ũhoro wa kũbanga atĩrĩrĩ, haha tũgeka ũũ, kaĩ tũtangĩeheria aya haha ĩ, tũmatware harĩa. Agĩrĩirwo agĩe na one of the best planning offices, atĩ arĩkia gwĩka ũguo, rĩu no ũhoro wa implementation. Either nĩ agakorwo arĩ gavana 2022 thutha wa gĩthurano, kana ndagakorwo, ona ũcio wa gũka rĩ, ahũthĩre ĩyo ĩrĩa marega gwĩka ũguo rĩ, ũkorwo wĩra wa tũhũ. Ũgũkorwo wĩra wa tũhũ. Ta rĩu no ngwĩre ũũ, ta rĩu city ĩno, planning yayo rĩ, nĩ ya planĩtwo tene mũno, na mũthũngũ nĩ onete kũraya mũno. Nĩ kũrĩ kũndũ kwa gũikara kwa kwabangĩtwo low density. Low density nĩ harĩa rĩngĩ we ũraka nyũmba yaku na ũgakorwo na ĩka yaku ĩmwe. Nĩ kũrĩ high density, kũrĩa ũrakora kawaneithi Single at least kawaneithi kũrĩ na family ta igĩrĩ, no nyita. Na no Ũndũ wa siwa na wonete kĩ? kũndũ ta Buruburu and all that. Na rĩu angĩkorwo nĩ ta siwa igekĩrwo atĩ haha ũguo rĩ, ona no andũ no maprojectirwo atĩ mĩaka 50 population ya hau ĩgakorwo ĩhana atĩa. Nĩguo mwekĩra siwa, mũtingĩkĩra siwa ũmũthĩ, no thutha wa mĩaka 20 muge nĩ Mũbetie flat. tũramĩmunya ningĩ mwĩke atĩa. Mwĩke. Ta rĩu ũngĩũrio Lavington rĩ, yathire kũ? Ona kĩrĩrĩcio. Ah, kĩrĩrĩcio rĩ, yathire kũ? Nĩ ho. Ah, siwa nĩ irĩ ciacenjio? Aca. Ĩ bara No kũhũra irahũra. Ĩ maĩ ma kũnyua. Rĩu no nginyagia athondeke planning njega mũno mũno mũno. No ũndũ ũrĩa ũngĩ, tũgĩtiriha kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ agĩkũyũ, kũrĩ bũrũri, kũringana na mĩario ya president, tũgĩtiriha tondũ ĩrwo no nginya tũkorwo tũgĩtiriha. No njuge ũũ. Ona andũ a Kajiado ũkĩmagĩra. Ũndũ wa mbere, harĩ mũnene wa bũrũri, wĩra wake nĩ arutĩte na nĩ aratũthomeire wothe, na nĩ gũtũririkania aratũririkanagia atĩrĩ, ngoragwo ngĩmwĩkĩra ũũ no ũũ no ũũ. Rĩu tondũ nĩ tũraririkanirio rĩ, ũhoro wa matũhũhũ nĩ tũtige, na ũyũ nowe mũthuri tũngĩrũmĩrĩra na atuonie atĩrĩrĩ, harĩa harĩa ngũmũtiga rĩ, nĩ haha na nĩ hagĩrĩire. Ũyũ nĩwe ithe witũ, na ndangĩtũtwarĩra nyamũ ya gũtũrĩa irimũ rĩa nyakondo. Tũtingĩtwarĩrwo nĩ ũyũ. Ũyũ agũtũtwara na atwĩre haha, ũyũ nĩguo mũciĩ, na mũciĩ ũyũ ndakũhe, rehe ciana ciaku, rehe kĩ, na haha ũguo nĩ sawa. Andũ a Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Kajiado. andũ a Kajiado, reke njuge nĩ ndamũgeithio rĩngĩ. Mũkoragwo mũrĩ andũ mendetwo mũno Kenya ng'ima. Na nĩ ngwenda njuge ũũ, tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ, nĩ ngwĩheana kũrĩ inyuĩ. Kajiado North no nyende ndĩmĩtware o ũrĩa yahanaga na ũrĩa yoĩyo, no thaka wa rĩtwa rĩu rĩa Kajiado North Member of Parliament, atĩ nĩ super constituency, ngwenda ndĩmĩtware hau. Ndũkĩarie kĩmathai ũkĩmaugĩre ũhoro. Kore eraro olosho naa kayieu ake najoki ntae ashe oleng. Ayieu najoki ntae, kore egira Uhuru alotu alo aing'uaa enkitoo, maing'uraa ajo kai ejoito maape, naa antayiolo amu kore apa ena siai e handshake neyaka yiok biotisho oleng enakop. Naa matusuj ake ilo kerreti, nimikintoki aapuo aing'uaa, nimikintoki aapuo aisho meteleji yiok, metaa kore olainyang'uni ng'ole, ajo sinanu, otang'asa aya mau eji neeku ninye oitoki alotu ajoki yiok naa kalo alo aing'or intae. Meetae entoki naijo ina. Matorrip ate, naa matung'ai kulo tung'anak anu aikata ninye eterewa ormaasani wheelbarrow itu aikata. Mikipuo ake asuj nena. Atũgĩka President Uhuru nĩ mũthaka. Nĩ mũthuri mũrata engineer Peter Mosetet, agĩtongoria Metropolis ya Nairobi. Nawe mũthuri ti Mũnyui, kũrĩa Agĩkũyũ arĩa maratũigua na Kenyans, ũndũ mũrakorwo ũkĩmahe mwĩhoko tũgĩtiria. Nyambe njuge ka Naikuru, nĩ ma Naikuru nĩ ĩratuĩka city, na nĩ karũgano oro ũguo waigua. Population no mũhaka mũkorwo mũtarĩ na andũ manyihĩire 250,000. Na mũgĩkorwo na maũndũ macio mothe, integrated development plan kana mũtaratara wa mwĩkĩro wa maũndũ wa kũu area delineated gũtuĩka city, na mũgĩkorwo na infrastructure ĩrĩa yagĩrĩire, mũkorwo nĩ mũrahota gũ collect mbeca, mwĩna system njega cia kuoya mbeca. Na nĩonire Lee agĩ declare to, I think, close to 3 billion iria oete kũu. Koguo nĩ mũndũ ũrarutire wĩra mwega mũno, na nĩ wega kũmũcokeria ngatho. Na njuge ũhoro wa urban areas and cities, katiba nĩ yugĩte iranwo na njĩra different, itiranagwo ta county iria kana kũndũ kũrĩa kũngĩ. Kũndũ guothe kwĩna urban area na city, I think in article 184 nĩ yugĩte watho uge ũrĩa ĩgũkũranwo. Koguo areka ũrĩa kwagĩrĩire. Na gũkũ kũngĩ rĩ, gavana aingĩ nĩ gũkoma makomaga, aingĩ mekĩrire municipalities, tondũ na every county headquarter is a municipality, whether nĩ ikinyĩtie population kana ndĩkinyĩtie, nĩ municipality. Aingĩ matiheaga kinya board cia wĩra. Ya no gũciĩrorera nyingĩ itibandagwo ona allowances matiheagwo, matirĩ maharũkĩrio functions. Na ũmenye what board ya municipality na ya city cikorwo ciĩ body corporate, no ĩkombe, no ĩkombanĩre, no enter into arrangements ya na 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 na, na, na mabũrũri marĩa mangĩ kana na organization nyingĩ, na yagĩrĩirwo nĩ kũheo executive authority ĩteithie governor kũruta wĩra. Koguo andũ aitũ nĩ manyite nyamũ icio cikiriĩtagwo na njĩra nene. Thondeka kamũtaratara ũkinya harĩa, tondũ taũni nĩ ĩtĩkĩrĩtio nao andũ mena andũ 2000 magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me market center na maheo komiti ya kũran maũndũ maku nĩguo governor ahũthĩrio maũndũ. Nĩ tũrĩũka topic ĩno tũmĩarie njamba ya wĩra, tondũ it's a very critical topic. Function, maũndũ marĩa ũrona maingĩ marekwo thĩinĩ wa county citũ nĩ municipality boards iraruta wĩra ũcio magĩteithanĩtie, of course magĩteithia governor, tondũ governor nĩwe mwene county. Ngĩre andũ aitũ president nĩ araririe wega, reke tũmũthikĩrĩrie, na ndĩrehoka nĩ akaheana ĩngĩ ningĩ next year atanagĩthiĩ biũ. State of the nation ndigwĩciria nĩyo ya mũico. I would be surprised ĩngĩtuĩka nĩyo ya mũico. Thikũ ici itigarĩte rĩ, nĩ aheane, tondũ ndĩgĩkĩrĩtwo atĩ no mũhaka, as long as nĩ every year rĩ, na ndĩrĩtwo nĩ financial nĩ mũthenya ũrĩkũ rĩ, nĩ aheane ĩngĩ rĩu atanakũra, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa rĩu agakorwo arĩkĩtie, na nĩ tũrũgame nake. Tuma na wakiri Charothy Munyui na ningĩ engineer Peter Mosetet akĩrũgamĩrĩra Nairobi Metropolis, kima kĩbindi gitũ gĩa kĩmũrĩ mũthenya wa rũciũ tũkĩrora ũhoro wĩgĩmainie na mahĩndĩ, na tũgakorwo na marĩgĩtarĩ, tũmetaga Health Thursday. Hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, tũkĩrora maũndũ marĩa megũkorwo matinda Naikuru na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ithagumia ritũ riuma Johana 3 kamũhari kemwe 11, Johana 3 kamũhari kemwe 11 koiga, mũrata wakwa ndũkae kũrũmĩrĩra maũndũ moru, rũmagĩrĩra marĩa mega. Mũndũ ũrĩa wĩkaga wega nĩ wa Ngai, no ũrĩa wĩkaga ũru ndarĩ ona Ngai. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Johana 3:11. Njoke thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio A ngore mũthuri wĩtagwo Ken Wakoraya, nĩ arawokire kuma gũkũ RMS nginya Thika. Ken Wakoraya, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno mũno makĩria. Nĩ ũrahonire maru? Niĩ ona maru matindurĩte handũ, ona mũndũ tũreciria mũno tũgũthiĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe. Koguo no wĩharĩrie rĩrĩa ũngĩthiĩ mũnyuage gacai kau na harĩa na athuri acio. No ngĩũke twanjie thabarĩ. Niĩ ngathiĩ rĩrĩa gũtaroira. Ndingiurĩrwo ngĩthiĩ cukuru na njurĩrwo mahinda. Ũmũthĩ gũtirakiura. Mĩtambo nĩ yaku Ken Wakoraya. Ngatho mũno mũno makĩria nĩ gũkorwo mũtwaranĩte wega na athuri acio na mwagĩteretaga maũndũ mega. Koguo mũtindie thayũ. Na rĩu mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV, ndĩrenda gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo nawe mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 5 na mũtambũrũko wa thaa 7. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũrike thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa thaa 5. Njĩtagwo Ken Wakoraya. Aikari a matũra ma Kambirwa, Matithi, Gĩkũ wodi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ marokire kwĩyumĩria kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi rĩrĩ thĩ yothe kwĩyumĩria kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthenya wa kũhũrana na virus ya HIV. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩ arokire Kambirwa na rĩu tũranyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio. Victor. Thank you muno Ken, na nĩ moto ũguo wauga nĩ tũrokire gũkũ mwena wa Kambirwa. Ĩno nĩ wadi ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ũngĩrora thutha wakwa ngwĩciria nĩ ũkuona aikari nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria na njĩra nene, na toguo wauga nĩ aikari a matũra maya ma Kambirwa, kũndũ gwĩtagwo Matithi, kũndũ gwĩtagwo Gĩkuũ, arĩa mokĩte kwamũkĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi, ũrĩa tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamũri Kamau. Na ngwĩciria nĩ ũrona rĩu nĩ hĩndĩ andũ arĩa mũndũ akinya aramba kũheo namba na agathimwo harĩa kĩhingo-inĩ ũrugarĩ, agacoka agatwarwo harĩa raini-inĩ nĩgetha agakiuga thĩna ũrĩa kana agetĩkĩrio kuona ndagĩtarĩ. No ngwenda rĩu tũnyitanĩre na Jamũri Kamau, mheshimiwa kuhĩrĩria haha twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inooro geithia mwĩroreri wa Inooro TV, twĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie ũtabanie tabarĩra ĩno. Nĩ wega mũno, nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraigire tũke tũtabarie free medical camp gũkũ, nĩ tondũ nĩtũrorete tũkona kwĩna thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa matũra maya maitũ wĩgiĩ ũhoro wa ũrigitani wa mwĩrĩ, na andũ rĩmwe makaga gũkorwo mena kinya ũhoti wa gũthiĩ thibitarĩ-inĩ. Koguo ũmũthĩ twĩna medical camp igĩrĩ, twĩna ĩmwe gũkũ Kambirwa na ĩyo ĩngĩ ĩ kũndũ ĩtagwo Makũyũ. Na rĩu haha tũkĩaria na inyuĩ thaa ici kwĩna andũ already marĩa meandĩkithĩtie ta 600 ũguo. Tũratageti ũmũthĩ andũ ta 2000 magũkorwo makĩoneka Na ndawa icio ciĩkuo cia andũ acio othe, na kwĩna mandagĩtarĩ aina tofauti, kwĩna mandagĩtarĩ ma mĩrimũ ĩno ya kawaida, cukari, pressure na mau mangĩ mothe, na kwĩna ndagĩtarĩ wa maitho. Kwanja maitho nĩguo ndona kwĩna andũ aingĩ mũno, na maitho thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ andũ monekana thĩna wa maitho angĩkorwo nĩ macicio maraheo macicio ma buri, gũtirĩ marĩhi mararĩhwo, na macicio mathime ndagĩtarĩ na mothe me gũkũ. Angĩkorwo mũndũ ena thĩna wa njereri nĩ wĩtagwo cataract, nĩ marathiĩ gwĩkwo surgery, na surgery ĩrekwo nayo free of charge, matirarĩhio ndururu oro na ĩmwe. Koguo maũndũ mau mothe tũreka nĩgetha ũteithie Wanjikũ witũ wa gũka kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũyũ mũthenya wamenya nĩ World AIDS Day, ona mũndũ ũrenda gũthimwo mũrimũ wa mũkingo onaguo nĩ marathima gũkũ, mũndũ ũrenda kũherwo njanjo ya COVID ona no ĩrekwo gũkũ, na finally thĩna wa magego, ona mũndũ wĩna thĩna wa magego ũmũthĩ nĩ egũkorwo agĩthondekwo gũkũ, no rũciũ naguo magego magathondekanwo kũrĩa Makuyu. Koguo ũguo nĩguo tũbangĩte. Na hĩndĩ ĩrĩa woka gũkũ wakora andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene, nĩ mbica ĩrĩkũ ũrakorwo nayo? Ndoka gũkũ ndakora andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene, ũguo nĩ kuona atĩ kwĩna gathĩna thĩinĩ wa system citũ cia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na rĩu tũraiga maũndũ maya no nginya tũhakikice atĩ in future nĩ twathondeka ũrĩa kwagĩrĩire. Mathibitarĩ maitũ no nginya magakorwo na ndawa, na niĩ nĩ njũĩ Ngai atũteithia twaingĩra gĩtĩ kĩa gavana next year, mathibitarĩ maitũ mothe thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a magakorwo mena ndawa matarĩ na thĩna ona hanini. Nĩ tũgakorwo na aruti a wĩra a kũigana, mandagĩtarĩ, ma nurses, na makarĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ rĩtana rĩaku hihi kũrĩ andũ angĩ a wendi mwega arĩa mangĩenda hihi gũtabania tabarĩra ta ĩno? Thank you. Actually niĩ no nyende kũria mũndũ wothe o wothe, na gũtigatuĩke atĩ nĩ mũndũ fulani ũreka tondũ hihi nĩarenda kaũndũ fulani. Mũndũ wothe ũngĩigua nĩ akwenda gũteithĩrĩria Wanjikũ witũ wa kaunti ya Murang'a na mathĩna ta maya, please nĩeyumĩrie, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtanaheirwo angĩheo kamweke ga gũteithia andũ, ona Ngai nĩegũkena na ithuĩ tũkaigua tũkenete ona ithuĩ ithuothe. Asante sana. Njĩtĩkĩrie rĩu twaranĩrie na amwe a andũ arĩa marĩkĩtie kwĩyumĩria. Kuhĩrĩria haha mam, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre we thĩna waku nĩ ũrĩkũ na wĩ mũthondeke. Aca, ndĩ mũthondeke, njĩtagwo Dora Mũringo Irũngũ na njũkire gũthondekwo maitho. Nĩ wathondekwo? Ndĩ hĩndĩ ndĩrenda gũthimwo nĩgetha thiĩ kwa maitho. Itanakũrekereria nĩkĩ kĩragirĩtie hihi ũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ weterere ũrigiti ta ũyũ ũtarĩ marĩhi? Reke ngwĩre, kũrĩa gwa nĩ ũgũthiĩ kũrĩa gwa kũrigitwo no ũtarĩ na mbeca kuma 5,000 7 rĩ, nĩwona ndũngĩhota gũthondekwo tondũ nacio mbeca nĩ tico. Thank you mũno. Twarie na mũthuri ũngĩ, ambia na marĩtwa maku no twĩre umĩte itũra rĩrĩkũ na we thĩna waku nĩ ũrĩkũ na kana nĩ warigitwo. Niĩ njĩtagwo Sebastian Maina na gwitũ no gũkũ Kĩharũ, na no ndĩ raini-inĩ cia kũrigitwo. Nĩ ngeneire ũrigitani ũcio tondũ nĩ ũndũ ũkĩte gũtwĩka wega. Thank you mũno, thank you mũno. Ken, njĩtĩkĩria twarie na ndagĩtarĩ. Kuhĩrĩria haha, utaanza kwa majina yako, tuelezee ni magonjwa gani ambayo umepata wenyeji wa hapa. Marĩtwa njĩtagwo Edward. Mũthĩ nĩ tũkire tondũ wa ũrigitani tũreirwo nĩ mheshimiwa wetu, mheshimiwa witũ Bwana Njamũrĩki. Nyambĩrĩrie na kuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa World AIDS Day, na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũrakenerera nĩ ũtungata wĩgiĩ mwena ũcio wa HIV. Nĩtũrathimana HIV na bado gwakorwo kwĩna mũndũ ũgũtani positive kana kĩ, tũkamũhe referral kĩ thibitarĩ citũ, tũkamũrinki na ũrĩa gũtua kũnyuaga ndawa cia ciake cia HIV na motungata macio mangĩ. Ningĩ kwĩna ũtungata wa maitho, arĩa othe mena thĩna wa maitho, tũrathondeka magego, tũrathecana cindano cia COVID, na bado twĩna motungata ma gũthondeka mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩgiĩ mwena wa mwĩrĩ. Itanakũrekereria hihi rĩtana rĩaku kũrĩ andũ, andũ aingĩ nĩ metagĩrĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi, hihi nĩ ũkũria andũ magathiaga thibitarĩ gũthimwo mĩrimũ ĩtananeneha? Ĩĩ, nĩ kwagĩrĩire, nĩguo kwagĩrĩire, tondũ rĩu nĩwona arĩa aingĩ metagĩrĩra na kũu mĩciĩ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maroka thibitarĩ ningĩ gũthimwo, ũgakora gwakorwo nĩ cukari, ũgakora nĩ wathire ningĩ makĩria ma ũrĩa ndawa cingĩhota gwĩka, ũrĩa ndawa cingĩhota kũmanĩnji. Koguo no nyende andũ hĩndĩ na hĩndĩ tũgaikara tũkĩmenyaga status citũ, tũkamenyaga level citũ cia cukari. Na bado tũgakorwo tũgĩscreenwo ũhoro wa blood pressure, nĩguo kũngĩkorwo kwĩna kathĩna gakadetectwo tene na tũkanjia kũnyuaga ndawa tene. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ũcio nĩwe ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩa ũrũgamĩrĩire thibitarĩ ũyũ mũnini wa Kambĩrwa gũkũ Kĩharũ, na ngwĩciria nĩ wakĩigua na nĩ wagĩigua mĩrimũ ĩrĩa yothe marakorwo magĩthũrima, na andũ nĩ marĩkĩtie kwĩyumĩria ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere na njĩra nene mũno. Na mũndũ aroka agathimwo, oneka thĩna wake akaheo ndawa, andũ a macicio, andũ arĩa mena thĩna wa maitho makaheo macicio, na nĩ tabarĩra ĩrathiĩ na mbere, nĩ wakĩigua ĩrathiĩ ĩratwarithio na mbere gũkũ Kambĩrwa na kũndũ gũgwĩtwo Makũyũ. Na nĩ tũgũkũharĩrĩria mohoro marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra twĩna mũhũri witũ wa mbica Dennis Kabirũ, na handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma gũkũ Kambĩrwa Kĩharũ, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokeria mwaro Ken. Na rĩu tũgĩthiĩ kũngĩ nĩ atĩ President Uhuru wa Kenyatta nĩ akũhingũra tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, arĩ hamwe na kũheana marũa ma kwambatĩria ngathĩ taũni ya Nakuru ĩtuĩke city. Oho igongona rĩa mũthenya wa kũhũrana na HIV AIDS bũrũri-inĩ rĩkũhanĩka oro kũu, magongona maya magũkorwo magĩthiĩ na mbere kuma mwena wa kĩharo kĩa Nyayo mwena wa Nakuru. Nĩ imwe cia riboti iria tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia na njĩra ndikandikĩru wona twakinya mũtamũrũko witũ wa thaa 7. Na ndiũĩ kana mwandĩki witũ mũndũ gwĩtwo Asiba nĩ twakorwo tũkĩamwamũkĩra, nĩ agĩtũmenyithia hihi maũndũ maigana ũna kuma mwena ũcio wa kaunti ya Nakuru. No reke tũgĩcemanie mũtambũrũko-inĩ witũ. Ndeciria Asiba nĩ twamũnyita, nĩguo? Aya, tũtinakorwo tũkĩmwamũkĩra na njĩra ĩgweta nĩ tondũ wa mĩtambo, no nĩ tũgũkorwo nake wona ciĩhanda thaa 7. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV na gũtwĩhokera mathaa maku. Njĩtagwo Ken wa Kũraya.